Aya nĩ aikari a nyũmba ya Lily Garden ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Thĩndigua kaunti-inĩ ya Kiambu, na arĩa matigĩtwo magĩtara hathara ya indo iria maiyĩtwo thutha wa nyũmba ciao kũbunjwo marĩ thĩinĩ nĩ gĩkundi kĩa ekinaĩ a ũici wa indo cia nyũmba. Aikari aya arĩa matigĩtwo na hahũ nene nĩ maugĩte gĩko gĩkĩ kĩrahanĩkire gatagatĩ-inĩ ka mathaa ma thaa 7 na thaa 9 cia utuko. It's so bad ati kusikia ati mtu anakuja kwako saa 8 ya usiku, saa 7 anakupata umelala, hata una kuru ati anakuja akiwa na panga na tochi anakumulika macho. You can imagine what was going on to the mind of the young children. Umwe wa aikari ya nyũmba ĩno ũrĩa ũgeretwo ngero ya kũbunjĩrwo nyũmba yake Mary Njoki Mbũrũ nĩ ugĩte mĩkora ĩno ĩrĩa ĩrethaĩte na tũhiũ ĩramatharĩkĩire marĩ kwao mũciĩ mbere ya ĩmahamũrithĩtie nja wa nyũmba kũrĩa maranyitĩirwo mĩgwate ngari-inĩ ciao. Nĩ tũkorirwo nĩ mĩici ya nyũmba ĩraingĩra nyũmba ĩgatũterrorize na ciana citũ, yatũiya mbia, yatũiya thimũ, yatũterrorize, yatũkua hostage, yatũiga nginya ngari-inĩ, ĩgũtũiyaga ĩgĩtũterrorize ĩgagũtukua nginya na ciana citũ, matirĩ nginya na thoni, maratũkua na ciana, matirĩ nginya na hamwe na indo iria ciyĩtwo mĩciĩ-inĩ ĩtiganĩte nyũmba-inĩ ĩno nĩ hamwe na mbeca, laptops, thimũ cia moko hamwe na indo ingĩ cia bata. Maikũingĩrĩte thaa 7 no nĩ mekũhotete kũiya nyũmba cigana, nyũmba 4, nyũmba 3 kamũira mokĩte gwakwa, tondũ moka gwakwa nĩ mahotire kũingĩra nyũmba ĩngĩ. Nĩ manjire thimũ 6, laptop 2, tablet 2 na $1 1,200 na mbeca cia Thailand majia 5,000 cia bat. Security ici mekĩrĩte kamera ici ngwĩciria itiraruta wĩra, kamera itiraruta wĩra tondũ hĩndĩ matuire kũrora kamera last thing ĩkuonekaga kamera iga atĩ rita rĩa mũico ku activity active na 1970. Mũikari ũngĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ augĩte ona ciĩko cia ũici wa thimũ cia moko nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene itũũra-inĩ rĩrĩ. Watu wako very frustrated in life, wako na mauchungu, they can do anything. Hata wazazi wao watoto, mtu akipata mtoto wake ati ameshikwa anaiba, anashindwa kama huyu ni mtoto wake anaiba. Kwa hivyo washughulikiwa na hii mambo ya uchumi, wapewe kazi ya kufanya, hata kama ni ya kufagia barabara, wasikie wako na kazi na wanasikia wako na pesa kwa mfuko. Aikari aya nĩ morĩtie maabitha ũgitĩri kwambĩka mĩhang'o ya birigiceni na kũmagacĩrithĩria ũgitĩri na njĩra ĩgwete, gũkũ makĩũria ũthuthuria wa narua tabanio nĩguo gũikia ngono arĩa maratafanirie ũici ũyũ. Serikali yetu haswa askari waangalie hiyo mambo ya security kwa hizi areas, juu ni vijana wadogo sana na they have nothing to lose, they can do anything. Kwa hivyo tunasema waangalie security ndio hata mwananchi wa kawaida asikie tu wako safe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.